Ona thengia ya mĩanya na iremithĩirie ikoretwo ithiũrũrũkĩirie mĩhang'o ya kũrugũria mutaratara mweru wa githomo, rĩu thirikari nĩ ĩharĩirie gũtigĩra nĩ warutithio wĩra kwambiriria muthenya wa rucio thukuru ikĩhingũrwo. Kuringana na Minista wa Githomo Ambassador Amina Mohammed, imwe ya mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mutaratara ũyũ nĩrĩkĩtie gũthingwo, kũrĩa ningĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ arutani gũtigĩra nĩ maiga ndeto ĩno mũhari-inĩ wa mbere. The delivery of the CBC will officially commence countrywide starting tomorrow in PP1, PP2, grades 1 to 3. Kwambiriria mwaka wa 2017 mĩhang'o ya kũgeria mutaratara ũyũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrathi kĩa natharĩ, kĩrathi kĩa mbere, gĩa kerĩ nginyagia kĩrathi gĩa gatatũ. Amina akiuga matigũcoka na thutha harĩ gũtigĩra mutaratara ũyũ nĩ wathiĩ na mbere kũgacĩra makĩria na arutani othe nĩ mahota kũhĩmbĩria. Now, between today and tomorrow, distinguished colleagues, you will be issued with relevant tips, with documents and manuals that will enable you to cascade the expected high standards of implementation to all officers that are under you. You will also receive the necessary tools to enable you monitor the delivery of the new curriculum in schools within your jurisdiction. Kuonania ũritũ wa ndeto ĩno, thirikari nĩ ĩrekereirie irũa kũrĩ arũgamĩrĩria mathomo kaunti-inĩ ciothe, ũndũ ũmwe na icigo cia ũmbunge rĩa kuonania ũrĩa arutani marĩgayanagia irathi na ndagĩka iria o ithomo rĩrĩoyaga. I expect all directorates and semi-autonomous government agencies of the ministry to carry out their mandate expeditiously to ensure that the implementation and the rollout of CBC starts smoothly and effectively. Nayo ndeto ĩgiĩ gũthomithia arutani arĩ ũmwe wa mĩanya ĩrĩa yacũngagĩrĩria mutaratara ũyũ kũrarĩrĩrio. Amina augĩte nĩ marĩkĩtie gwethera ndeto ĩno kĩhonia, ona gũtuĩka ciũria nyingĩ cĩgemaine na ndeto ĩno no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria. Ihinda-inĩ rĩu Amina augĩte nĩ megũkorwo makĩhiũnga thukuru-ini ngurani kũrora kana mutaratara ũyũ nĩ ũrarutithio wĩra, ona rĩngĩ gũtigĩra nĩ maheana mabuku na indo iria igũkorwo ikĩhũthĩka kũũkinyanĩria. Regular reports must be provided on curriculum delivery and school environment and infrastructure. They should be submitted to the CDE's office and consequently forwarded to the Ministry's Directorate of Quality Assurance and Standards as well as KICD. Mutaratara ũyũ wa 2663 ũrongoreirio kũmũrĩka iheo cia ciana na gũcikũria, ona ningĩ gũteithia arutwo kũhota kwĩĩkĩra maũndũ ngũrani ma moko mũgarũ na ũrĩa mutaratara wa 844 koretwo.